Satawala scheme. Yes. Aiga kira ke koro harwe ona ni gege chongi. Okay, ona modo oge. Kemufae. Kemufae vizuri sana. Yes. None kugatiriri. Etirari ya kukirari sio. Teo tidoke rutaniria ninge muno. Adereza okay. Ongana ne rutaniria muno na gutira cenjia ri. Teo tigia kurekera mundu ungi. Yes. Exactly. Na kigitweka ne kio ne mundu ungi nathie giatweka kiegega ku. Kaiganira na kima mfa huyo. Ne kugate cio ni wari mwene. Etirari ya kunike ndu ore nyitiriire oro uguo guku barabara-ini. Olale mpita njia. I'm telling you. Wewe ulikuwa daraja. Yes. Kumukinyukithia kinya hari uria agutweka kiria endaga. Ure jigwa ro sikimwa gwateria tubirigite kuinoka ri. Muikara hu ate mukona mathugu mutho. Mugota za kwaria mugeria te urite tumande na nitwokoriria rugite. Utare mbia. Na mucere. Ano gutigete mbia. Tora kagira. Siakwirire kutumande geta kamande. Ona kagira kamande. Yagirite kamande hau. Ugiinuka te mugegera mathugu mutho. Ona no one naji. Orare akimala kamande. Orare akimala kamande. Kana akimala boco. Tawe thukuru. Na thumuka kero kima gathaini wa thani. Athoka mundu amera to inukete ne. Mukera mathungu mutho. Mwarangie. Ine twamba uikara gweterera kanyama kahie. Agena ona rekere ngio na wende ni maduka ikaire. Hari agira bure. Yes. Baba uikara hau. Ate ndo ikaire. Utiaga mbia ugakora hagirite ngima mboco. Ne okuria. Nenda go save kona gia ndu wa kiama. Tigo save le kindu ara save. Ni time ndaima na time tondu atindage chat. Yes. Mama WhatsApp. Mama WhatsApp. Na Facebook. Ma posting. No to ne kurari na kiri ari na mboco muratherũkĩtie kũu ri. Mukaiga fridge ri. Yes. Na ni ukweriria kũ inokari. Akaririkana akona mathani mathire. Akarigana rua. Akahura na agekĩra gĩtũngũrũ na nyamũ na gariki. Na biribiri. Na gariki nigetha ndũgenge ati. Ndũkage na gasi. Akugira ngima ya boss. We nigege kugira hapo ikare hari athi. Yes. Wetie kanyama kambe kahie. Ugaikara na thuri ugate na kanuthu kambe kana kiro imwe kirwo. Exactly. Yes. Uta imagine ati ugirite oro uguo. Akakwire. Andu nduka takura gathimo muthenya kuria marugite ki. Yes. Ni hota gutwika ningi we nawe kai ona ndukire muthuri gwaku. Akakwire kira gituma wone athuri makiregera ku marekagira no kona maikarite oro ku ri. O mwirite oyu tukokora muthuri cina mieri ai okiria mutwe ri. Agathie na atwara nake. Agacoka akagira ungi. Na ni mwendia ri. Akaumagaria. Wiciragia niki? Yodo wa gushushwo. Yes. Kushushwa. Watonya ringi nyumba iyo. Akora by the way ni ka maundu maingi muno. Na no irutanagiria muno no kehurithania kawira gaku akwendia tu spares. Yes. No uraikũrũkio thi. No kamatigira mbeca ire ciothe kira giothe marabatara. Ndio tigaga no eka maundu mothe. Kira aranegena nikio no kindu gitagwo your time. Aranegena nawe ni undu wawe. Yes. Aranegena ni undu wawe. Wewe ri we. Yes. We nduhana we ndutari we ndwikaga. Wanyita we nduthiaga we ndugaga we ndwaragia. Wanyita ndukiraga. Riu tumaundu twa muthemba riu tocio. Ndio turamunegenia. Riu we nawe ri. Ukabia kurusikiria kurus taste. Yes. Ukara kuinuka tene. Ugathii ukagerera handu gakora thuri mugakena. Ugacoka gakora wainuka ri. Oria Saitani egukwirite noguo. No ambie gwitikia Saitani biu. Ukainuka. Saitani egukwirite. Ukane komina ne thaigire. Na ne arugite tumande akuigeire na hotpot. Kana boco. Egirite kiria. Egirite asa. Yamu ndagura itagwo. Ita hotpot. Egirite nyamu no itagwo kiria. Negirite nyamu no itagwo gitungu gariki. Arumoka yogizama gariki. Arugire na gariki wa muri urugire na gariki. Na jata ndukagie kasi we nawe. Ndi ndwe kasi ndigutumbura no etoro. Ndi kuona. Yes. Rumu ukigia mathugu mutho mariku. Gutire. Maundu maya ni ma miena eri. Rosiki mdatia utuhingica. Niko izikira nekiria. Letuwe ni kama musumeno. Musumeno. Inakata pande zote mbili. Ndokuwa ati uri ati arinjira ndiri ya mwico bamureheire kahwa. Ati riri. Uramurutira ikuihwa na wina ciana ithatu kiria. Wina ciana ithatu thukuru. Na si ma academy. Na to uguo. Na ciothe ndurarihire bithi. Yes. Na nurikitio na kurihira by the way. Hera kaihwa riu ndire nyweni. Mundu aretha muoyo wika.
Nireta adwa madora mahwa nela matirasi na marathomithia gutire mahuthiro ma marenti marariha exactly na gutire mahuthiro mangi ni mareketie maundu mao mureketie macio ri kana ngo marenda kwambiriria mureketie macio ri ono riku agatika hoa asa mahwa maingi bunch ukamahitha na guku guo thutha ukamutwarira akanungere yes tondu ni ateire test nake ni miaka guthie kanungera ukamwai au kana araigura maranunga wega aina gukora ga hasite market yete wathi kugura ate red dot burawa muthuri tari uri hite rent ri ukarihira ciana ithatu thukuru ri na wina ngari renda maguta ri ugitigetie ngi na gwakua ko ne thitima ni urariha ni uri hite na mai na ni urari yo mbeca cia ho ngeruta kuona ari kuma utwethaga mbeca cia kunywa mundu aretha muoyo wika ukamegisiwa matira hota exactly ati hoa ukirutite maurira macio mothe ri hai iho nake ni athie mutitu meko ni mathigicagia agathie kana agiethe kana agathie guku taru guku mabarabara-ini andu marakendia mahwa biu ta gukinya barabara-ini cia kiria cia bypass maya makuhanda ndathie nungire kuu athia gatire na ndoja kwendia maho nungera kanukira mithemba mingi acoka kaino kari wari mukenu we ari ta imagine taru umeta kija besirito njira twathie gwetha ihwa ndenda kuingira tauni hanini tirathie gwetha ihwa ukajire wathie gwikate tauni utige ngari ya uthie tauni maguru tirathie gwetha nyina ngari ihwa tianika kamutwarira ihwa ndio kamutwarira ihwa ataka ne bathi akaka ne kigi yake ndiende mwethi muoni mama ngene ni sifosisho baba ngiri kuyonania ati kiutare mundu gwikira nyina mburu ono yo ni mundu ngiamwikagira ya mwikire fanyie aria thina uria ndiaga ona magutinde kala ida rigala atia uyu ndiye ndirakwenderio guoya ndie ndirenderio guoya andiraga kuchekera ate ndirakora guoya ati urenda on condition ati aga waga ati ni gwikirwo ni mundu ungi ati wirigite witha kumuthugua maguru okay arute iratu ni umuthugue uikare thi umuthugue maguru tondu we niwe watinda kuu kure tha iria tukwaragia nawe rucini thinacara na nutue bara ucoke unjire ati ni nyina mburu ndirathugua maguru haha thaa ithatu cia utuku na ndire ndirainoka ndainoka riu njoke thi kamuthugue maguru ona mami mena baba mangikikora mangikinjoa manjokie gatundu ni oyo mangijoa manjokie gatundu umwirage ati elaga bamwanyu ati ni tondu wa kumuthugua uguo ni aguthugua ni akone mundu ngi amuthuguage na amwonagire time ya kumuthugua ni amuoe ona ni amuthuguage thiko ithathatũ thiko mũgwanja gacoka gwaku thiko ya mũgwanja akahuruka ta Ngai ni amuthugue enake no isikimu ndagikira mihaka tukimuthuga ati maguru ukimwiraga ni umwendete ukumarutia ku wendo ni cieko na rore ria ndireka komenya au ndi mwendete akona ni uriheire ciana we utari nacio exactly we wokire hu akigia twana exactly ni uracirihira waciyukirie ucio ni wendo ni uracirihira thukuru ucio ni wendo ciraikara gwaku ucio ni wendo nyumba ria urihaga ucio ni wendo ni uramarihira nyumba ucio ni wendo matiraga gia kuria ucio ni wendo acoke ati ndi mwendete kaya atumia makendaga kii nie okoro gutuma ati nyina mburu gwikara gwakwa tondu ati ndiramurehera kahwa ri ati okoro ati kiria gikuru hari ni ati no kyo mundu gagitue kindu kieru kieru kiona gikieru muno ni oywo ni ona ndi rugo ndirauga ni ona ko hena muoi tha ici ri gwikara ndira mukataba no matungiandikanira uria Jubira Kalonzo akiuga gete kiu ni gikirwo gitwarwo koria kiu ndiraheirwo yes iwe kwa acukuriwe ugata atiriri ugata guzugua mutumia maguru tindite maira maku ma o muthenya na ni no gwethaga mbeca icio nigetha rucio ningĩ kona gĩa kũmatigĩra marĩe ta imagine ni no akoriwa thini ma ene kuri iguru ni aritie raindi yako hatigara koro mundu ko kanyingirite no ikaraze guku thiini ero
Ata gathini ero kule igoro. Ora igoro akone athondekete raini. Utire zira. Digati dagi zamani ala mutheru wa theru. Ni heaven direct. Yes. Irio ni guthugua maguru. No ndi mwethi wa muoyo gwe ndirauhangira ri. No ria ndirauhanga ri. Hai na ndithiera ikuo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ri. Yes. Na maundu maria turacemania namo ri. O muthenya. O muthenya ri. Ona ngiriko turainuka karemwo ni kwaria. Akaiga ningi ni mwitio. Kugaria kuhurithania meciria. Tondu riu nginya ni unogire. Unogete nginya ukanoga rurimi. Yes. Ruo rwenyewe. Kira rutigitie tu hinya uria utigarite tu no akugarura irio kiria. Acoke na renda mwarie mungeria atia. Aiko irio iria cigwetereire ni kamande. Ndio wete na ngima. Ni kamande na ngima na gariki. Cigwetereire. Turake na muturire uyu nginya kaigwa tukuguruka. Yes. Waguthugua na maguru ni guthiru. Kou ni guthiru riu. Yes. Riu ni mukeroranira uguo ta mbica. Akuria ni uraria. Kamwira kuigira kiwa araigirira hau. Mwarikia kurera ciana nene hari. Cimwe ciathie nja wa bururi ri. Yes. Ciaikagia mbia ri. Ukamugurira mahua hingo. Ndio ukagura mahua. No tha ici ri. Yes. Ai tha ici ni cia giru base. Icio turetha. Na muoyo. Mathaa macio maguthugua mundu ndungimona muthuri. Aza. Ukumona ciana irarire. Temwathi mwikaranagia nake ati mwi mathungu mutho. Ona mugiko mugeria ki. Na riu tondu ona customers yaku wetiwe customers ici yaku. Agikowe na hardware ri. Ona ndoria tondu wainuka ri. Wainuka tene. Yes. Wainuka tene. Wainuka tene wathi wakora mutumia waku hau. Ni tuka ni 5. Na mugikaraga haria ka west. Broti ni ya mundu gwitwo macha. Ekuo muri. Second floor. Second floor ni ho muri. Wathi uingirite mundu mwega muno wathi uingirite nyumba. Neguo. By 5:20 we nyumba. Exactly. No waheo tumaini we thamba. One. Waheo gacai wanyua. Neguo. Basi riu mwira kaute borum. Riu ambiriria story. Mugeria ki. Mukwaria ki. Wendo yaga kwamba kuyuria muraria ki. Ukaberia kuririkania cirani no wamwireire. Au no aratuma ukaiga thi. Yes. Kana mwire tuteke imwe hehu na imwe hiu. Oistukanagio gu. Tia ndio ranyua ati imwe kando. Asa. Urekera ciere hamwe. Urekera ciere hamwe. Ni ruria rwi thiini waku. Ni. Tondu riu wona mungikara thi mwarie ki. Utire. This story. Tumethema tondu ni ikara wa kuririkania ki undu. Ukauma. Ningi ukauma. Wathi ukahuthira makiri yake rio kiuthirie no kori kuogerire. Ni. Yes. Riu nikio ona ari gitumaga tondu riri. Ti aria mari atene. Asa. Ni macenjetie ro scheme. Ara marenda mundu ramaikara haraya. Na agaikara hakuhi bado. Yes. Uko bali na uko karibu kidogo. Na bado uko karibu kidogo. But you are always observing your distance. Yes. Not very close. No na maundu mara scheme araria. Ungikira nyina akari. Aguthia ngithii. Ona kani akariko kai mundu ari ki. Kari ki onete. No gukura ngikura. Kari ki. Ona ngiraga agihanaga karugano. Akiraga andu atiriri. Ye rugano ndaiguire. Rwa mutumia umwe warerete nyoka ino itagwo ndarabuba. Na maturaga nayo. Ona thi uririri. Amihubagira hau kando. No ni acokire akiona petio yake ri. Irambia kwinogora oguo. Getamburukagia oguo getamburukia. Agithia agikora mundu andu aria mekaga ati makome ma expert ya pet. Yes. Akimuria nyoka na yakwa niki kiratu maibe uguo. Natigwera akoragwo. Natigwera akoragwo. Na mwana beja akimwira atiriri. Ego thimera guthima. Ego thimera guthima kana no iganire. Kameraga. Ewe maundu ngiambiriria gwika. Ya rega gatiriri. Nie. Ira ndirona muthuri wakwa ni plan ye nayo. Ndokire hwa ni acha sorete maguru. Kasosoro ni no muthi marakinya wega. Na ndirandahire mahua muthenya ungi. Ni ndirona tari plan. Muico ithu tugutemera septic. Okay kajaga. Haro gweri. Megara muikaraga.
Ora ndio anakwenda garanti ya mwe wake. Wazo kalika kirubesi kina kugakora acuka. Ukainuka kwa mamuthenya watu koga ke oga agokera rucinda agakuria kayorokire. Maisha magathie na mbere. Let us love the way we know. Tutiga maundu maya maperi aba na aba makugate ati mucocore maguru ucio gatari ndito muno maundu very unpractical nicigo ndito muno macio ni maundu tangi practice oro uguo ni marenda ambe muhariria no kimutware micire maundu macio mekagwo nigetha wambe agena tutorials ni agithomithio wareherwo mahwa ri uronio ubataire nawe kwamukirona kumamukirona tiguringe kuoya kurikia na hau yakarigwo tiriri wamurehera mahwa mutare mahwa kuria tiriri ugutwaraga kumaregwo paima mau kana oradorera mahwa la gutire mutu wa ngima turia mahwa reke muteithie ngwire nona maundu ma roici araria ndararia maku kwaga mutu wa ngima aca araria maku waku gutagaga mutu wa ngima yes kwa middle class ni atiriri wewe ungeruta kumbeza cia mahwa gutari mutu utire ugiciona rako utire riu mararia ni mandu andu ameho we kirathi kiho ndu thini ni atiriri aroiga atiriri mutumia ucio waku wonaga hau niguo no yo ni ungikugwo na kugutariri ni wiki uria we ungihota riu kuguo ngeka njetereke ngurie tari guku kwori ari tari guku utari mutu ri ndonatiga mutu yes ona we na hakiri ciaku jiganiru biu na kiria ri kwana gwo guothe yes ona kune guothe kwana gwo by the way yes ona tare uri kwa kama na gutaraganirwo just the other day ni kibe na kwena nginya mutu ege mundu Nago korario horo wakuo dina goko aza na goko ai go wendo karago mu mata go go wendo karago uthukaga twindo twambiria kuingira wendo riku ni kwa roicigi mwararia uni kwa ngata kuino kwa wacocore mundu maguru go ngena wino kagoka kwa thita waku aba kuhuruterwo ni kuria watinda ri ugarana cia ucocora mundu maguru ri utire watinda mujengo wabatetie hurubaru ta magana meri iria wabatetie kana irio ukorogete muthenya ucio irio twarite na moko uguo giitaga handu niguo ucoke nginya nyumba ini kiurauga we andu acio magikinyaga makagwa kurandi nyumba uguo akuringa thi kihake bati ki hospital kibati yakomorutha negethoke ucenga agicoka nenda kako ona mahwa akigaraira kugira mahwa uratumia matitunyaragwo matitunyaragwo ndanite na wendo wa ngoro ucio kona wendo wa ngoro ni wendo uria kuni kugwatigeirwo wendo uria wa kiambiu ni utigarite ku ni utigarite kido kiasi inyuĩ mwaria mwahuna ri ucio ni wengai yanyu mutarareka murarire mutinararira muthuri ahurithania na mutinararira kou uthikona ciuria igiri aca ona rocio mathietagwo baby aca kana ndia etagwo ritwa riake kana darling aca metagwo baba baba witu muthi aguthiaga maraka pipeline exactly baba witu tondu ucio riu ahana ngai ithe uria wi iguru uguo ni kwa hana no gukungi ni undu wa kuria mundu akahuna ri etala babe riu ni undu wa kuria akahuna ri kumundu no akwire ati uguo ni unyanaga no njoro ni mundu ungi ithondekwo kana njiganire ukamwira atiri ona Ibrahim ni acokire akihikania ci kuria urathi wenda tene thuku muno uthi mundu rateithio ro kigwetha muoyo ndira thino cio wa condition love on condition ati ni akuayo ona muthuri ucio waku no yo athondeko ni bado ni very exciting ni bado gukorwo mitambo iri rukihuru Epole na miaka 5. Utie kwa mitambo iri ona ni ona ti 5 ni rwa 2013 ni rwa miaka 9 ni rukuru na miaka 9 no basi andu aria maragirio ni acio ahinda riu aca ona tio ngaria ma hihi aya tari aria marahikania tha ici ri riu thindo kimwira ati
ati aka muthuri waku aka ne gwika atiri na ngiri na athuri angiri ati yakori atiriri so what umwirage ati mutumia waku ati aka ne kuoyo ngoyo ni mundu ungi hai riu arakirigwo niki uraria we horo wake yes what are you talking about ati ne kuoyo kai twamenyanire nake tukimenyana nake kai ni andutite ku ona gwiraga atiri ona riu akiri muoyo na rio gwakwa kwagarurukire muthuri haya sawa